kuri na kambuni ingi yari ho yari goro kidogo yakinyagirwo ni ito iyo yari ready yabagio na ena iyo ri basi bagura gole mundu wihotete riu ithu toro twari ndakodie gikenia ndakodie TV no riu tondu gutiari thitima rionaga na betiri na the challenge yari gutwara betiri yo igachanjo esa thiku cigana riu ni gukuringana na kuria muratwara ri raini hana atia na capacity yake ya guchanji urietari no ni ndendaga muno tumio before weekend tondu he gipindi ndona weekend yo no akiri mbere na riu no kumekuwa na ngongo ri ai nyamwa Silver umerigiero we no mebatie na kiondo uthari na kiondo ai yo rega gwatira na riu mwathiaga kioro utuko akahora te thutha muriri atatu akahora ndwara mwangi ndwara agakaigua thaga gutwara tondu cioro cia tene ndiro ciokira ya tubasha cia kokura ihu na muci ya tubaga maithe cia kokura ihu guo ugathi muthiite akahora kana kuhuya mundu ahuagia mburo kana niki tondu athia arorete tawathia arorete mbere ora kahe kindu ngikira fuga wale kahora mugategera diago choka uigo mubio niki ni tawa hora orege mubio kai mwari nikuigwa muigwa kwi mundu ariru agicoka kwarira kiugo kiugio tuku na no nginya mungi atwaranirio utuku nigetha mutigacorie kwanja uriri mundu utari gwitu no my brother ajoke etagwo Mwangi ndari guoya ucio ari ninja niere oh my goodness na ni radio no kwire cassette yeni na gucokio guo yeni twagicokagia thutha muno na bairo no kahinya haria ugekira ona ndi mukuru muno ri cia kinanda ndikorete ndu ingiganwo cia kinanda ino ya kiria thani thani ni ndicionaga icio ndikua ndakorire icio ndicionaga no cassette ni ndakora iyo akiri rariaga koja Lucky Dube ni wariaga hindi iyo papendete Lucky Dube muno oini yes Lucky Dube ni marasta arege ni ari ni ari tuire ni sio na marasta du iri buye ithu kuria andu aria muno tuthiite tureretwo kuria kanitha-ini ni twaragia maundu ta mariho no mate okay mutheri warege na mufira okay na ndio kirete ginya bise wandu Harambee Stars hau timu ya thakaga hindi yo hindi Harambee ndio yari Harambee Stars gatha ici marati kwa support ni saracia bathie bagathi kubwandurira kiharo ure na kimaje kathurite maundu twa tene turirikanagia horia mundu wite na mundu akirite ne wake au hare thini wa star 283 hash tugekira between 72,000 Kenyan shillings na gucagura between box number 1 to box number 6 muhotani ni waginya shiringi 500 tondu gathanduko wothe kena mbeca iyo ngikorwo kihotanira na ririkana wageria munyaka waku ri itha ria mbere ria keri ria gatatu kana ria kana nio tugukorwo tugikunengereria na no ukorwo ri muhotani star 283 hash na ni ukorwo ugikira 72,000 Kenyan shillings na gucagura between box number 1 to box number 6 I mean yes no wakorwo kiri muhotani na no wihotani nginya shiringi 500 oh yes mundu negeria munyaka wake ati rutanganja tuthi guku na ihenya tuthi kuri tumageithie nigetha twira makiara hukite niguonaga ngathiti ya PD rekiga Gen Z ni marathoreka mbeca online thugwa marathugwa they are very fearless those people yes oh yeah na kuria kwa hoitine akugeithia ni ndagithika kuria Kajiado oh yes anasemaje ndagithika makiria mundu gwitwo Kawamutwe Ndari Sir of Ages Kawamutwe Ndari yes okithia ajwa mbere itu tukinyite okay ajari kiaje kwa atweterire tahiti wow amenye gutie kindu gutagweterwo ni hiti Ithike bururi gatha igithukana ihindi riaku ni uguo Sino kubwa siza good morning arajira na ivasi na matwirorire muno makiria na ni urite muno ni urite na tutete muno makiria tu ni kai wana tatu harire okay githu akoina wa Kamasharia ariga gako Bahati Nairobi
nĩ marahũkorwo wega me thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Yes, nake Samuel Maina Mataiga agakũgeithia Charity Njerie kũrĩa mwena wa Maua na mũndũ ũgwĩtwo Kinyate wa Home Best twĩ hamwe mũno kũrĩa Kĩawara na mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua-inĩ wa Kamacharia Bahati na Abidamaris Jerry onake arĩ mũtambo-inĩ. Oh yes. Ndamenye na Bahati tene. No Bahati ndeci nĩ kũndũ kũnene no kaya wĩria kanini. Oh, it's a small area. Haha Nairobi haha na haha Kĩanda. Okay. All right. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Eston is in the building. Eston ya. Yes. Tũgũrũ tũkinyitana nake. Ndĩrona magathĩti-inĩ macacĩtie mũno. Especially horo wa ndone ni standing unfit but standard matira. Unfit but approved. Standard marakinyĩrĩria. Maraiga matiragũagũa. They are not dropping. Bado pumua. Rĩu nĩ materete netwo gwĩka atĩ gwĩkĩrwo koji. Nĩ makona kaitene. Na nĩo makoretwo na thĩna wa mĩcara. Mairo no meko atĩ. Hamisa nĩ marĩ he andũ tondũ. Kai, you know, for them it's been years. Years. Rĩu-rĩ, hena mũndũ raugire ndamũigĩrĩire na nĩngwenda andũ mandekere please. Ũramũigĩrĩire ta? Andũ arĩa maikaraga Rũirũ. Ndacemanirie na andũ maikaraga Rũirũ barakwĩra atĩa? Marauga atĩ ndaugire Rũirũ ti Nairobi. No atakĩrĩ Nairobi. Kategori kari kwendaga gũcokera. Ukwendaga gũteterithia. Ngwendaga gũteterithia njuge ma. Na gwĩkĩra mũkonde. Mayao. Atĩ ũraiga atĩa? Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nyaka. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Rũirũ ti Nairobi. Rũirũ ti Nairobi. Juja na kũguo ti Nairobi. Wĩteithie no. Koja rĩu kũndũ kũrĩa kosa ũigua atĩ akanjĩga wĩteithie. Sure rĩcoke gwĩikaraga Nairobi. Wĩteithie. Kamera wale warakare mũndũ. Kũrĩ Nairobi ũiguaga usikojoe hapa. Ndawerero wĩte. Ugathiĩ njiga wĩteithie. Ũrandeba koria niĩ kaĩ. Tigũthiĩ Nairobi. Rũirũ is not Nairobi. Imagine matangi surely for God's sake wĩna andũ njikaraga Nairobi. Alafu farasi ya kũu-rĩ. Farafara ũmenye. Nona wĩ matangi. Gũka haha Thika Road. Ndagĩka cigana? Mathaa. Ũkĩte raithi na ihenya mũno. Ũteng'erete ũrugaga atĩ niĩ ndoka. Mbĩrĩthi. Ithaa na nuthu. Twathĩrĩra. Tukĩrĩra. Andũ a Rũirũ. Rĩu airĩtu nĩo mainĩirwo rĩu nĩ andũ a Rũirũ. Oya Rũirũ. Rũirũ gũikara.
Oya ngatho cia mwanya thengi muno makiria ngunyite ni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa rurire twi thiini wa tafarira yari kirathana rikereka ti ringi ni ria njuki muhungairwa turi na Eston Mai na thiini wa studio situ niwe tugukorwo tugitirithania nake karibu sana Laikipia ni njui onokondu na ithie weekend ni wiguite uria kuhana ni kwega kuo ana ina matirakionaga match ya Real Madrid na Arsenal. Jamba yetagwo icagwa ingiite muno ya Arsenal. Tondu ni kiharo kiria yetagwo Santiago Bernabeu kia Real Madrid ni kirakunikirwo marahoya rotha gikunikwo. Nayo Arsenal ni muthaki wetagwo Rice. Yogaga Rice cooks well when the lead is on. Ati no nginya mangira kunikirwo marugeria ruria kwagiriire. Koguo makunikirwo ni marathire wega. Ni marathire wega. Marahutire cigana? 2-1. Ona no haria marakinyiteirio penalty. Mangira acokereirio 3-1 iria mahoranite Emirates. Okay. Arsenal makire na magiko no mo. No what kills them is the hope. Gikombe ri. Maruta gikombe-ini ta team bag. Tondu na mahotana kau matikuona gikombe. Riu magithie semi final ri. Ndegena tukuona. Makurana riu okay, riu matigia timu iriku igiri nene mena cimatigia. Dio ni iriku passe no ni kire ngukwira ni ati. Manu ni ariganire. Manu ari ateng'erania na relegation. But we win when we want. Ikometera nyingi tucindaga twenda niona muciarani akireka mwana akihutie muthira na ngi makioneke makoragwo kuo moneke makoragwo kuo ndoko ya ija kwega thangi oya mirore rizogire kanete ugithie mirore itu haria hothe ari ndimucokerie ngatho ni undu wa kunyitarira na ithui tukuhiririe Good Friday na Easter mambura mugitwitire mburi kuria muragethi kuria na hani ho twiraga andu mehuge muno tondu turorete ithaa riria Jesu akunyanirwo Raisi mundu mukunye by the way agikoma makunyanire mwathani just be careful tondu riu menye aria magukunyanirwo tondu agikorwo ni rucio aragika atiri umuthi anga niguo agikunyanirwo arakunyanirwo muthi utuku umuthi utuku mundu ukora na shilingi 30 leo usiku mtu akae vizuri akae macho mundu ukare ngogo turucio mundu ukare ngogo ni umuthi we ni ni umuthi ni umuthi oguo ona mundu ana ruhiu umweherere okole vita rahiu rake toragia ni vita ngare mumathai arigo andu aria bathoma kirikaniro mauga atiri anga John ari snitch tondu wathoma mbuku ici ingi ciothe ri wathoma Luke wathoma Matthew hauga he mundu arengire you know muthigari umwe gutu no John no uga ni Peter wetururi John ni ciana iria ciragia atiriri kuriria kathina ri mauge nie ne ngugano ibuku riake no riugite no arengire mundu gutu thank you no wega muno tukwambiriria rucio ni Good Friday rucio ni Good Friday actually ni rucio tukahuruka uguo tugoka wira Tuesday ndio Zakaria kwenda ate ndio no angikiuga no munene ore munene auge thiguku iku kana kwena kana guti ngiugaga kwena form kana iria cia IBC ri tuweka oya tingire gatheti ndira tumine ici cia Gen Z thini wa gatheti ya People Daily atrero ati uria Gen Z marathondeka mabesha kuria thini wa online na frustrated by a bad government nitinie ndoiga ne bende kuratuika ati ni matuike onoko thegi okoro me frustrated tondu wa mwathani uria wekuo na makanogio ni maundu maingi muno makiria maria matumite nginya aciari ao matuike akia magatuika njara ruhiri turairwa tiri mbeu njithi ni mahimbeirie njira njeru cia ukorwo makiruta wira na ni marethondekera tuthendi karatathi kana namba 3 niho ndona ndeto ino etabroketio makiria na ndeto ino ni turambiririo na kindu kiretwo uhoro wigi mawoni maria merega ukorwo makirekererio kana mawoni maria marekererio na kuratuika approximately andu mara 59% kia a Kenya believe the country is heading in the wrong direction nigu na gweciria millennials is the last traditional generation ithui maybe tweyohanetie na the traditional way of doing things no nginya roke wira kiroko you know twitikitie wira ni kuroka office no riu orona Gen Z maroka na strategy njeru ya guthondeka bia me mucii
andå aingä mararuta wä ra online makwärage ni god he amwe mararuta Yeah, wĩra ni God mwega. tu. Ona ũguo makonania atä ona to nginya ũkorwo na physical shop nĩguo ũkorwo ũkĩendia indo no ciendie social media tondũ aingĩ hau ũraigua makiuga atĩ niĩ ndarĩ na ciringi 300 ngĩanjia kwendia tissue tina kathalika thaa ici ndĩna nduka nene mũno no ti physical shop online online rĩu ukona mathiĩte makĩoyaga njĩra njerũ cia gũthondeka mbia iria ona nĩkĩo ũrona nginya thirikari yaremirwo nĩ Gen Z tondũ wa rĩrĩ you know they are not predictable marahũthĩra njĩra iria tũtamenyerete kũhũthĩra tondũ ko nĩ millennials rĩ kwatuĩka millennials no mamakio nĩ thirikari tondũ nĩ moĩ ũhoro wa moi hanini no Gen Z tondũ matiũĩ kĩndũ kĩrĩa metigagĩra Gen Z maciarwo na kĩbakĩni moka maciarwo 2000 na tu magĩthomo gĩa bũrũri actually maciarwo tu ithu matiaciarwo tu no menye magĩciarwo mahĩndĩ ĩyo rĩ na gĩtuo 4 aya rĩ na 26 rĩ magĩciarwo hau ũguo rĩ nĩrĩo andũ marerĩtwo work from home ithe tĩrĩ covid ithe matirĩ ciana rĩu mũciarĩ ũguo koguo ona horo wa online no nĩ magĩrĩirwo tũcokagĩria ngatho tondũ marathomire na ithuĩ tũkĩ work from home tondũ na ngwĩciria Gen Z ĩrĩa ngũrũ mũno tondũ yanjĩtie 1997 rĩ 97 marĩ na mĩaka 5 moi akiuma no na rĩu ti andũ makĩũĩ moi matiamũĩ maigua atĩ nĩ ona matiamũĩ ona hanini no na rĩu maigua atĩ nĩ moi junior makarigwo moi junior nĩ what do you mean mũtigũtũticia na njũgũ maigua rĩu nĩ acio marakiuga atĩ makambĩũcoka marakiuga inyuĩ mũgũtwĩra kana nĩ tũkuona mawĩra kana tũtikuona tũgwĩthondekera mawĩra online na warora wega rĩ ona nĩ ũkuona actually Gen Z aingĩ they are young and they are more successful than millennials hena mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ haha ngwĩciria abirie kũruga chavashi na arauga atĩrĩ university atĩ kwĩ hĩndĩ aiguaga ategũkua ngoro I felt like quitting no akoria atĩrĩrĩ I couldn't because there was no other way to survive na thaa ici arugagĩra online customer ciake online mũndũ akaonda kĩbao ndũmanĩra chavashi nĩ gwagĩũkire na njĩra nguhĩ cia gũtũma na nduthi na kathalika rĩ haiko mũndũ nĩ arenda kũrĩha nginya maguta ma nduthi arĩe chavashi ũkĩmũgiria nĩkĩ haiko nake mũndũ akũrugĩra wega nĩ arakuonia nĩ araruga wega ona kĩndũ kĩrĩa kĩahingũrĩria andũ maitho rĩ nĩ ereno ya covid-19 igĩtuonia ũrĩa sometimes presence was unnecessary ũkoraga no nginya ũthiĩ ũkorwo ho physically nĩguo ũrute wĩra ũngĩruta remotely mambia kũrutĩra wĩra mĩciĩ ĩtiguo na nyamũ ici ona nĩguo mauga atĩrĩrĩ mũcemanio ndũrĩirio nĩ ũtuĩke email ndũmĩra email tondũ wa mũcemanio andũ magĩrĩirwo kũrũma kanyamũ gwĩciria hau nĩho saying yanjĩrĩirie hau rĩrĩ hĩndĩ ya Gen Z na kuma hĩndĩ ĩyo andũ makĩ embrace kũrutagĩra wĩra nginya mũciĩ na nĩ ũrona andũ aingĩ mũno me Kenya amwe mararuta wĩra Australia me haha amwe mararuta wĩra USA marĩ o haha Kenya mono developers tondũ we are going there you know the IT way developers aingĩ mũno a Kenya marutaga wĩra ukoraga thaa ici nĩguo marathiĩ toro maraine makĩruta wĩra tondũ marakĩruta wĩra USA na Canada na kũrĩa kũngĩ na tũrega ona andũ aya angĩ a millennial ici rĩ you know nĩ ma embrace maũndũ ma online tondũ rĩu chamo arĩithagia makũkũ ma kienyeji maraka kũmega biũ na rĩu no ũĩ agĩrĩirwo amenyane na Gen Z okorwo sako yake na ka Gen Z kamwe ũrĩa kũrathiĩ na mbere thikũ ici agaikia kũrĩa nĩ angĩkorwo na wafuasi kũrĩa ta rĩu rũciũ rĩ Jesu akunyanĩrwo andũ aingĩ nĩ makarĩa nĩ gũkena tondũ andũ aingĩ makena hĩndĩ kũrakunyanwo rĩu amenye rĩu nĩ ngũkũ ĩkarengwo ti gũtũ nĩ ngũkũ rĩu rũciũ nĩ ngũkũ cia chamu cingĩarengwo cia chamu rĩu rĩ angĩendio gĩcogo kĩmwe ngiri ithatũ no majirani maramenya gwake nĩ kũnunga ngũkũ no majirani na rĩu nake ndoĩ kana mothe kwĩna Judas mamukunyanĩre this is a good way. It's a step in the right direction. Katari kĩonire thirikari ĩkĩgeria go tax social media. Handũ meciria atĩrĩrĩ, how do we broaden the tax base? Tondũ kaingĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, the taxpayer nĩ akoragwo ye overburden in Kenya. Tondũ ũrakora andũ arĩa mararĩha mararuta igoti nĩ andũ milioni 5. No athiĩ register ya
IEBC ugakora Kenya arĩa meyandĩkithĩtie rĩ nĩ makĩria ma milioni 22. So that means there is 17 million Kenyans who are not paying taxes. Handũ ha tuongerere ya mũrigo ya milioni 5 rĩ nĩtwĩcirie ũrĩa tũngĩararamia gĩkabũ gĩkĩ andũ acio milioni 7 makorwo makĩrĩha taxes. Ugakora ona mangĩrĩha a third of what arĩa mararĩha thaa ici rĩ nĩtũgũkorwo tũkĩhũthia wĩra mũno makĩria. Now we will collect more than we are collecting now. Tĩrĩu na andũ a milioni 7 mũndũ angĩhota tu kũrĩha ngiri ciake 2 rĩ. Exactly. You know, just 2,000. Ni pesa nyingi ando agotida ando tuge mundu mwatija guti mundu mwatimbogo wakire guthi na gikuugite na nionete gwati ucio ukigira mundu murigo muno ri tuge ati ni ando ni urona ni ando igana ona marariha no kumongerera andu wecirie matarariha ri nete tungimeka orere mathondeka tu opportunity orere majia kuriho ni TikTok na kadhalika ukaiga yo kwaniriria ukauga hey ona taru andu mena mbeca ri ndogi force mundu ina bia cihuthire actually no wiguaga ndakindagiri aigua ndirabatara gwikona ndirabatara kura kagari gakari gekira maguta actually ona andu aria mebia no mauga no kugeria ma no kugeria ndiri onake kone na ngari njeru ndari onake no kugeria ma no kugeria no andu ne makigeria kugeria magerie ni tondu wira you know online let's be open by the way Gen Z kindu manene open gwiciria millennials nirukoragwo to a bit rigid na low generation ici ingi cia hau kabere very rigid icio ni very rigid ithu ni hanini rigid rĩu tũngĩkorwo na openness ya Gen Z na ngotha ma Gen Z merĩ uguo matatũ maikaraga hakuhĩ na tondũ rĩu rĩ ndĩraciria horo wĩgiĩ biacara ĩno ya online ngona ndĩhana mũciĩ wa Nairobi tĩrĩu mũciĩ wa Nairobi tiga nĩ thaa ici biacara ciathũkire rĩ kwĩ hĩndĩ ũtangĩronire nduka nĩguo ciahũrĩte ũguo cirahũrĩte piũ rĩu gũkũ gũtiraihũra no thikũ ici maracita thrift shop maracita online no bicoka hũra products ciaku mũndũ ũrendaga gwĩtio kũrĩa agapin location acio thaa icio na andũ aingĩ mũthikĩrĩria andũ aingĩ rĩu marakombora nyũmba icio makaiga ci store cia kuiga indo icio na mundu aikore store yakwa ina Nairobi town that's the way to go tondu riri ora kambuni iria nene muno thi they don't have products Uber matire ngari cio they just have a system mathondekire system ira works for them nginya Amazon no matire na duka so anao monete atiriri Gen Z aiko kambuni ici nene gutire mundu ote wina duka yake ri ndo nginya ngoro na duka no go create system ira igutuma atiriri indo ciume hari nie cithie consumer very simple na nego iko andu ono nani kuria online bethe ndegire TikTok ndegire TikTok karibu sana ndenda follow kino ndenda follow tori ko no nginya ukiru one Gen Z scandal bako ni kuruga chapu ni gwetha Gen Z uguo you know ono muthi kwa sanu ni narugaga ni nguruka kidogo bas anguka nayo ngabona anguka nayo ni tugethira mbere kore ndole tira kore guthukire muno he guthukite kai atiriri ati kwina 100 of prospective students aria marihite a private college kore thini wa accredited kai mati macokire kume atiriri marihite mamilioni ma mbeca ri gwatukire the institution was not registered by the National Justice Training Authority NITA na ni marihire bi niki kiru na ndole ni ndiramene ke kirathi na niguo kwa munene niguo kwa munene bado kwena headlines oku Eldoret gwiciria thaa ici niguo marakiuga atiriri ithu tungitwe kondo ithu tukioina na munene oi you know we talking about more than 200 arutwo matwaraga Australia ni kuo by the way no kuo amathie macokerio bia nginya bia matura miruka marakorire secretary amerate ni ndiwe boss yeko riu ni marakenjuria njuge yeko ni ngire wira ni ndokire wira ta kawaida ni ndingihota kumwira nene akwa meko you know thukuru tare registered ira hota kuruta wira atia thini wa bururi wa Kenya na no iwe arutwo makire mamagana meri umenya arutwo maina mamenya magikarira kigeranio the national exam niguo makamenya atiriri cukuru yao tike cukuru yao registered ha gacagacaine matikamenya magathi kumenya magithi guikarira kigeranio kiria ati ona cukuru yao ri na kaingi meragwo atiriri twina unyihu wa irathi ri anga tukumwandikithia cukuru ino next kaingi niguo guthiana kuruge cukuru ya ndiri ya register mad register to muthomagira hau o uguo madathi geria ona mwana Gen Z kwa senyu muri athomu muno mutana nyu muratunywo by the way hau hena kiurio nao ma Gen Z ma nimo mogi muno na guhoro wa mitambo na makihingure cukuru online ini kana riu tugithomagira online
by the way he andũ aingĩ mũno mathomithagia online hĩndĩ ya covid na he andũ mahingũrire academy cio ũguo na nona ta rĩu nona Chamuna tarĩ itherũ Chamuna kũrĩa no bundithia andũ kũrĩithia ngũkũ exactly na irio iria ngũkũ ciagio kũrĩa agatuonia ũrĩa gũkona reality show ya ngũkũ ngũkũ yokera ikaga atĩa kũrĩ andũ aingĩ mangĩenda kũmenya na andũ aingĩ matiũĩ tondũ ta rĩu Jesse kũrĩa kwĩ ngũkũ kaigua andũ marauga mamkoni ostrich ni ndogo aje tondũ athiĩte Nairobi National Park ndarĩ ona ngũkũ ndangĩ makauga atĩ ngũkũ yaku atĩ nĩ ndwaru agathiĩ kona ng'ondu kũrĩa dadi konini ndogi na kula nyasi ndogi na kula nyasi kwa nini you know it's something nitoe mũndũ idea by the way na batũrĩhe aya Ngana competition yona nini Jenzi Martin na information hiyo we are stronger with Raila on our side says Mudavadi Musalia Mudavadi no wetagwo prime prime cabinet secretary ariga ikinya rĩa kurutithania wĩra na Raila Odinga gaka nĩ karathi kana bainya ikinya rĩa kurutithania wĩra na Raila Odinga nĩ you know it is an achievement harĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ tondũ iganda twero nĩ tumĩte kũgĩa na stability na oho ikahe mwĩhoko mũnene president nĩ agakorwo agĩgĩthurwo rĩngĩ mwaka wa 2027 okay stability ile yokete ndirakĩmenya nĩ ĩrĩkũ no nĩ arahintire kĩndũ twagĩrĩirwo kũrora keenly arauga atĩ yarĩ mũbango-inĩ o ũrĩa ANC ĩranyitanire na UDA yarĩ mũbango-inĩ na arauga ũguo nĩ kuonania come 2027 makorwo hamwe makoya kĩroko tene nĩ makĩbange ũguo that goes to tell you stability ile marari ũhoro wayo rĩ ti ya bũrũri nĩ yao kĩũteti koguo nĩ kwĩbangĩ kwĩyarĩra tondũ ndigwĩte handũ Mũkenya ugĩte atĩ you know atĩ mũrigo nĩ ũhũthahũthĩte economy wise na no akaigua 62% marakiuga the country is headed in the wrong way ũguo angĩkorwo marakiuga ũguo rĩ ndirona stability yo marakorwo makiugera okire nĩ ĩrĩkũ koguo ona njiguĩte mũndũ gwĩtwo William Ruto agĩcokera thikũ nyingĩ ona hĩndĩ ĩngĩ ĩrĩa Sifuna atige kũmũnegenera atĩ nĩo mambĩrĩirie kĩama kĩa ODM nĩ ndaiguire akiuga atĩ nĩwe among the founders na Sifuna thaka nĩ akũdiscipline nĩ makĩanjĩrĩirie kĩama gĩkĩ tondũ we nĩ gũgĩũka aragĩũkire you know ndeto ĩno nĩ kuonania rĩu thirikari nĩ andũ marevanga nĩ tondũ wa 2027 na ona nĩ ũrona mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere yo nĩ ũrona atĩ broad based government ĩno ndĩokire gũteithia Mũkenya maya gũtia Mũkenya ĩno nĩ bathi ya gwĩthagathaga no ingiuga yarehire unity na stability na kĩrĩa unity of k ya kũrĩa Kenya rĩu unity ya kũrĩa ndoigua ũrĩa makirĩte andũ ahono matakiaragia bũrũri ũyũ no agĩrire kuma Raila Mbadi arakĩgerirwo ofici nĩguo arie no kĩario wĩna irio kando nĩ ambunge tondũ marĩrĩgi nĩ makĩriganĩrwo kũhe ambunge CDF na no wega mbunge mone ũguo tondũ warĩ sector iria ingĩ ikĩrĩra rĩ sector ya gĩthomo ĩkĩrĩra atĩ capitation mbia cia capitation itirekereirio rĩ mandagĩtarĩ makĩrĩra atĩ you know na thibitarĩ iria ciothe itarekereirio mbia nĩ carĩ makĩrĩra rĩ ambunge matiraiguaga rĩu CDF yao no yaga kũrekererio rĩu nĩ hĩndĩ maraonire marauga atĩ mathima frog match minister no maũndũ maya mothe matingĩ frog match minister no ciao ciahutio nĩ baba njũru ndona nginya for the first time ndĩronire Kĩmani Ichung'wa makĩhana na gũtindĩkana na speaker nĩ ũndũ wa CDF tondũ hau ũngĩhuti icio ona wĩ majority rĩ ũtirĩ mũmbunge mũkũiguana nake no nginya ũmonie ndĩ mwena wanyu nĩgetha rĩu bona ndĩramatetera tondũ hau mũtingĩiguana na ũkona culture ĩkoragwo kuo ya maheni moru ya thirikari okay nĩ njũĩ thirikari ina responsibility ya kũhe Mũkenya let me say peace no tũtiagĩrĩirwo kũhenia Mũkenya nĩguo tũmuonie bũrũri witũ nĩ ũrathi wega tondũ he kĩndũ Mbadi araugire arauga atĩ Ndĩndĩ nĩ arahetia mũno mũndũ wanaikarĩra budget committee ndagĩrĩirwo kwĩra Kenya bũrũri ndũrathiĩ wega ndagĩrĩirwo kwaria ma ndagĩrĩirwo kũmakia Kenya na ma agĩrĩirwo kũhenia Kenya tũthiĩte wega biũ matikamake no mathiĩ maingĩre irima matakũmaka nĩguo Mbadi araugire ndũkerwo nĩ irima ũraingĩra wĩhũge waingĩra tu ũtakũmaka ũmakĩre thĩinĩ ũmenya haiya wĩkorire kuo
Okay. Aya. Nituthikana tuthikana namba igire tugithie kana tuthikana namba igire kuririkania ni gukuna mbeca na nino niwe nacio ne gukunengereria tuoka ndagika 20 ciukite kwithukira *283# ni gatagata ciringi 17 na ngiri imwe ucagure box ithathatu icio ni ithathatu ucagure imwe peke yake na o box ina mbeca na no wihotanire nginya ngiri magana matano ni *283# gatagata ciringi 17 na ngiri imwe cagura box imwe hari icio ithathatu na hatari nganja ni ukorwo wina mbia na no wihotanire nginya ngiri magana matano na ni ndagika 20 ciukite wae gukorwo niwe ugwitirwo thendi icio riu ni tutengere kwi marara na mundu gwetwo William Ruto. Turorwa Ruto fight back Malala's echoes of war press crate. Na president muthenya wa ira ni akorirwo agiteterithia mare moranio ma mithako yo. Na aroiga atiriri rekei ndikimwire na ngumwire na kayu kanene. Ati sukuru drama mithako ino ya mathukuru as well as music festivals tutiretigagira ateti no menya the tweno giuka bro makire tondu he kindu marageria and it's a very very stupid move na ne uru muno mundu akigeria ku regulate kindu na ataramenya uria githiaga na mbere tondu maraugire ati andu aria maraithomithagia drama icio ni arimo TSC compliant teachers makariganirwo atiriri ona andu aria mathiaga cukuru icio guthomithia ona mathako maundu maingi cukuru they not TSC compliant tondu thirikari ona ndiri na capacity ati a trainers othe drama makome TSC compliant tondu ona ingi meheria quality igithie the mage gwitikia turorita kuga atiri mambia mutatara wa gukihaya mundu specifically wina mwarimu ukuhota kuthomithia maundu ma drama na ougo maraugire kwina shortage ya arimu a junior secondary what makes them think ni makuhota kuihuria ikafu kiu kia arimu a drama tondu ni pettiness ya kugeria maybe ku curtail freedom of expression no tukageria kuonania atiriri andu aria marathomithia mithako eno ri mati qualify tene kio mararehe mithako itakinyanire no ti mithako itakinyanire ni ati thirikari ndirakena riria riri rwimbo ruria rurainwo ri utirathie no ria thirikari irenda na for the very first time it's very sad mithako yothe irageragia go criticize a failure on the government dena korwe showcase kuria State House na to echoes of nita kuhurira ira ta PR ni mithako mingi ya maranda ni shukuru nyingi itana korwo ikionania mithako yao aria marageragia kuonania maybe uria mathifitari maitu matararuta wira he shukuru ronanagia uria mo Kenya athire gwiko x-ray akionekana ena nyenje mwiri riu agitumwo India agikwo surgery niguo mokire ku realize kumbe ni machine ya x-ray yari na nyenje murwaru ari sawa muthako tocio tondu ni ura criticize yogi mamwiri ndugithako na ni maundu maingi marageririe gu criticize na niguo guonie thirikari they are very unfair riria tura criticize maundu matahutanite na thirikari gwiciria ndio ni TTI yako agikane aseme kana niko eronanirie muthako uretagwo aviator wa kuonania uria gambling ikoretwo iki affect the young people ucio ndona horo marufuku tondu of course nima it is a real situation no na riu ti thirikari irahu no riria wari horo ugima wa mwiri ukorana no arumia hena ngeretagwo the neighborhood of Harlem irageragia kuonania governor woire mai akidivert agitwara gwake mai ma muingi akihenania ni kawa ucio yathondeketwo ni mwana ni ratumire ati gukorwo na shortage itura-ini imwana igiforcwo gukorwo ikihinga kawa ucio igithie maundu ma crime ikianjia kuiya andu guita andu riu ironanagia uria society ihana henge nayo ironanagia riri nyau nyau ikigiriria tunyau tunini kuria nyama riu tunyau tutu ri ndiretagwo the wall of Jericho tunyau tutu tukageria kunyita riu ni tujenzi tunyau tukanyina gwiciria uria tukwambata ruthingo ruria tuthie turie nyama iria turagiririo ni nyau ino ne mithako teo ndina kuhiriria ona yacinda maina ndina kuhiriria State House ti mithako yothe iracindire ronanirio they handpicked
mithako ĩrĩa yothe itarahũra thirikari na ati thirikari irahũraga nĩ kwĩrwo kuonania kĩrĩa kĩho nĩ kwĩrwo ũhoro wa makiuga fasihi ni kio cha jamii nĩma yonanagia kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bũrũri witũ na wagĩrĩirwo kuoya ũndũ ũcio ũthome naguo mũtongoria wa bũrũri na nĩ ũrenda gũcenjia bũrũri na ndũrenda kuonio nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere we State House ndũrĩ Kenya kũndũ guothe no nginya wĩrwo arĩa me ground kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kabisa. Yes. No wega na tũgũkorwo tũgĩkĩhoka njigua kĩrĩ matũ na ndindĩko yerirwo ĩ macio magũrũ tũthikana namba 8 nĩ tondũ atumia ateteri ihoto cia ũmũndũ nĩ mararegana na kwandĩkwo wĩra kana kwĩhĩtithio kwa mũndũ gwĩtwo Cheptumo ta CS wa Jeda nĩ mĩario yakĩaririe hĩndĩ ĩrĩa yagĩkagwo interview nĩ ambunge na gwĩciria mĩario nĩ ĩmwe ya ĩrĩa irakarĩtie mũndũ gwĩtwo Hannah Wendoti Cheptumo mĩario yake nĩ irakarĩtie andũ mũno makĩria tondũ nginya hena andũ araugire ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa moragagĩrwo NBNB na ikuũ iria ikoretwo ikĩonekana cia airĩtu na atumia araugire nĩ mbeca makoragwo makĩmatha rĩu arerwo ndaramenya kĩndũ kĩgemainie na ministry wa mbere rĩ nĩ agĩrĩirwo menye nginya ciana nini nĩ cioragagwo rĩu ciana icio nini cikoragwo gũtirĩ mbi ikoragwo igĩthiĩ kũmatha he kairĩtu ta kau karakorirwo akioragwo MMU Multimedia University na ngwĩciria karathikirwo mũthenya wa ira nĩ mbia irĩkũ kageraga hostel yako tondũ gakĩgĩrirwo hostel yako thĩinĩ when you make such remarks we candidate wa gender already you have taken the side of the oppressor the victim akaigua ndarĩ na mũteteri na nĩ ũcirwo mũthenya wa ira to show you Owo marauga bunge is an extension of the executive. The fact that nĩ arahĩtũkirio nĩ bunge rauga atirĩrĩ the only thing she needs to do is apologize. Oyo nĩ twamũhĩtũkia na twamuohera no we waingĩra core yamũrire we waingĩra rĩ icoga muhera nĩ twamenyagia andũ mahĩtagia gũkũ nĩ tũhĩtangagia tũkauga core kau nĩ kahĩtia kanini tareke tũgĩitĩtĩrithia ndeto ĩyo cha mũtathi nani thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya The Standard ĩkaratathi namba ĩmwe tũkĩnyitania ndeto ici rĩ okay twethe no ngathĩti ya The Standard no ngũrĩrĩkania ndĩ na mbeca nĩ gũkorwo gĩkũnengereria tũkĩnĩkĩra ithaa rĩrĩ na nĩ ndagĩka nini mũno makĩrĩka ta 13 ciũkĩte ũkorwo wĩna mbia kũhĩtũkĩra *83# *283# hihinya *283# utume gatagatĩ ka ciringi 79 ĩmwe box icio nĩ ithathatũ o ũguo ndakwĩra cagũra ĩmwe na ũigĩrĩre kĩrĩa ũkwenda na no wone mbeca ta 500 kũhĩtũkĩra *283# gatagatĩ ka ciringi 79 ĩmwe box icio nĩ ithathatũ ũrabatarania o ĩmwe peke yake kũhe mbeca tondũ gũtirĩ box itarĩ na mbia ũtiganu nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa box ĩyo na kĩrĩa ũkũigĩrĩra na no ĩhotanĩre 500 tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti The Standard maroiga unfit but approved ĩtukĩithania ngathĩti ĩno ya People Daily o ĩno tũraria ũhoro wa messages maya ngathĩti ĩno roiga atĩrĩrĩ atĩ rĩu bunge rĩ ĩtuĩkĩte kĩrĩa nĩ ta kwaya ya kwamũkĩria ũrĩa masteka ũguo na ciĩko moco moja nĩ moco moja we agĩkorwo mũnene nĩ ũguo ũhetũkio matirenda kũmenya kana nĩ ũkinyanĩirie ikĩro atwĩra nĩ kũhũra mũhũri tondũ ona andũ erĩ in particular arĩa mararorwo mũno nĩ mũingĩ nĩ Geoffrey Ruku na Cheptumo ũcio Ruku rĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z rĩ Ruku nĩ rwakĩrĩirie mũno na ũkiuga atĩ Gen Z kana mathondeke watho mahĩtũkie watho atĩ ũngĩkarũrũngana kana ũngĩgabanga mũrũrũngano kĩndũ gĩthũkio we no ũkarĩhĩra indo icio ciothe and that makes it very hard for you gũthiĩ kũrũrũngana kana gũthiĩ kwĩyaria tondũ no ũtũmĩrwo andũ mathũkie indo cia nĩ tuonire ũrĩa gwathire ũtũmĩrwo andũ mathũkie indo cia andũ wĩrwo ũrĩhe mabilioni ma mbeca ũguo kũu nĩ ta gũ silence andũ na njĩra nguhĩ ũyũ rĩ mararoraga maũndũ marĩa akoretwo akĩrũĩra mbunge nĩ arehete an anti-graft law atĩ andũ arĩa makoretwo magĩkuruhanio na corruption rĩ nĩ mathio kahora nĩ mathio kahora no ũcio nĩwe Ruku ũrĩa wahĩtũkio
wa mbere ndarenda Kenya marũrũngane na ndarenda andũ arĩa maiya Kenya rĩ matindĩkwo mũno ũcio nĩ werũ kũrĩa wahĩtũkio na you see maũndũ marĩa mũndũ eka rĩ nĩ matũmaga amenyeke moving forward kati tondũ rĩu rĩ kĩrĩa kĩratũma andũ aya kana mũingĩ ũrakare nĩ tondũ marĩkia kũhĩtũkio rĩ mũingĩ nĩ ũrarakaria mũno kũrĩa nenda-inĩ mũndũ ũgwĩtwo rũkũ aratwarwo kũrĩa kwa public service mundu ugwitwo Cheptumo ri kwa agenda kuria kwa agenda na agikorwo nuonania otene nduri na andu aya he mwandiki wetagwo riri wetagwo Aristotle ni thomete political science nitwa muthomaga muno na ugire atiriri you are what you do repeatedly maina kiria wikaga kaingiri ucio newe na angikorwo mau nimo meciria mao thaici ri kana nimo meciria maria matuire namo ri don't think they will change muthungu you cannot teach an old dog new tricks acio maguthie na meciria mau magutucokia thutha ta bururi ri nimo magutwara ministry ici citu cigagithie na mbere ri maina na I am of the thought that modern problems require modern solutions iconi ministry tayo ya agenda ri na maundu maria marathi na mbere thiku ici ri maybe only the modern woman can understand gwiciria maragereirwo kuhe mundu mwithi na nguri na andu aingi na kwina so many na tutiruga mundu muno ndakahe wira muno aheo ministry ni nyingi ni maheo ciganona no iria gwiciria ministry ta ya ICT I mean na ministry ta ya agenda iria cina maundu maingi modern muno andu aya aniaru hanoni matangi korwo magitaukwo nimo leke muikari mutegeti na amenye kile wahutio haria ho matha makwa kai maraio no ngai mathira tutegera thirwa gatheti ya nation ndire ndiragatha haria ndimwe ngona ina 52 niguo ina 51 ina dakika ta ithatu you see tukiuma ici cia aya ri au ruto arawire ri kigeranio enakio na ni hindi riu aikarite thi ni hindi areka kigeranio he hindi atwira gwati gakegere kahutiro kahutia ndu ona ritwa rukondo kwandikite tigana rio amenyeru no miaka ino ni ri no na kiugaga no miaka iri amenya atiriri ugu atindaga agithiuruka ri ni tuuge ati ni ukuhetuka kigeranio no tinda drama festival drama festival guku kungi ugathi mufira ugathi ya CU ugathi ya CA ugathi ya journalism ugathi St John's wewe utinda funky soko tukoni ngiro kigeranio no taramenya ukagwa na meri iguo remauga ndiri soko tutikana babu weterani horo bige wendia wa ciega na kuratuka Afya House kuri mundu urutaga wira kuria kwa Afya House kuri andu na ti mundu ni andu aria makoretwo makinyita kana makinyitanira na gwitikiria kana gukundika maundu maya magithie na mbere ni tondu ni uthuthuria wega gwikwo kurona ni atiriri Medihill Hospital tukugwetete ira twetete kugwetete mundu matiganete ni mwe thibitari ire kuretwo ikirikana ati ni kuretwo igiteithiriria kana ikinyita itemi hari wendia wa ciega cia andu na kuratuika matikaga uguo marioiki ni kuri andu ministry ni makoma kinyakira syndicate ino kana icimaina ri ti kindu ngika wiika na niguo ukorwo na confidence yo ya ginya guthie kwi matura-ini kuhenia ciana citu nginya ngacira ni gucia referral. It was more like network marketing. So he ko marauga meragwo makuheo $100 for every referral. We tuthio twethere mundu tugo ikia kindu na wete mundu tari wira maina ni ukumuhe tamakane agwethera aguthie the nginya no akurehe kia hinya no akurehe wi toro ugakora he mwanake ndironire akirira akiuga ati erigo milioni 1.6 makimuhe ngiri 400 riu icingi 1.2 he mundu wathire nacio tu na ona thina munene ona ati ni bia icio ni ati ona gwicirio na marikia gwikwo extraction niyo maratumanio uguo ugakorwo riu no athukia ugima waku wa mwiri no oro ne higo na no oro ne bia so it's very sad when you take advantage of gullible Kenyans ukona andu aya ari matiri na mawira uguo twamerera ureciria na ndu igana Kenya maina mangeigua mathina maria mena mo mangeigua higo ni irendio ureciria line iyo igiko ehana mundu igwete milioni 1 na ngiri 200
no nire nyamũ ĩrĩa metaga thiĩ kana ĩrĩa ya ritho harĩa ĩrĩa ya ritho atĩ worote ritho 6,000 matiendaga kũmenya kana ritho rĩrarutwo matiendaga kũmenya marĩte raini ũguo mũndũ aheo ngiri ciake 7 na icio nĩ ngiri 7 rĩu Mũkenya ũmwĩrĩire ngiri 100 na mũndũ ũcio aconĩtwo nĩ thĩna mbere na thutha rĩ na amwĩrĩra mita ũmwĩrĩre milioni cigana ona rĩ that's very sad ona mũndũ ona Ngai ndagĩtagia gĩcunjĩ gĩa 10 rĩu we wakĩoya ciothe rĩ ũhe mũndũ ũyũ na state of health ya andũ nĩ kũbatara gũkorwo kĩo na njĩra ya ũritũ mũno thirikari nĩ orote ndeto ĩyo mũno makĩria chamũra njema mathaa nĩ mathira biũ reke rĩkia tũtirihe niĩ ngwĩra Kenya rĩrĩ tũhingũre maitho nĩ tũhingũre maitho maitho ma meciria na maitho maitũ ma ngoro nĩ tũrarora thibitarĩ ta ĩyo ya Medihill rĩ ĩrakuruhanio na mũndũ warĩ mũtongoria bũrũri ũyũ that goes to show you atongoria arĩa tũkoretwo tũkĩhe mĩeke matũtongorie na nĩ ũraigua maranyitanĩra na andũ me Afya House atongoria andũ tũhete iturwa ici matũtongorie rĩngĩ maina tũgĩcagũra andũ tũtikanauge atĩ tuhane mĩtĩ tũcagũre ithanwa tondũ rĩgĩthondeketwo na mũtĩ ithanwa rĩrĩ no rĩhũthĩrwo gũtũrenga nĩ wega tondũ memenyerere andũ nĩ memenyerere thank you na mũthenya mwega na wiki njega na ũmenyeru wa kunyanĩrwo na ũrĩe thigũkũ njega onawe taguo asante na ndũkarengwo gũtũ woi ma tondũ ndio kana rĩu nĩguo Jesu nĩ agũkanjokia okay tumana Aston Mine na thĩinĩ wa studio citũ na hau nĩho tũgwĩkĩrĩra mũthia ciĩgiĩ njũkĩ mũhũngairwo wa ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ na nĩgetha rĩu tũthiĩ thĩinĩ wa kayũkarũ rĩrĩ no mbere nene no ni ya mbeo Kenya gũkũnengereria mbeca gwĩthũkĩra *283# gatagatĩ ka ciringi 17 na ngiri ĩmwe box nĩ ithathatũ cagũra ĩrĩa ũkwenda no korwo kĩhotanĩra mbeca nginya ngiri 500 nĩ gwĩthũkĩra *283# gatagatĩ ka ciringi 17 na ngiri ĩmwe box nĩ ithathatũ cagũra ĩrĩa ũkwenda no ni haha nena kĩondo kĩna mbeca na no ũkorwo nĩ kĩondo kĩna ngiri 500 ndagĩka ithano ciũkĩte akorwo agĩkũnengeria mbia icio na niĩ njoke na ndereti twambe tũmũrĩke nditĩmũrano kaunti ya Kiambu ĩhana atĩa ndũkabacana.